Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũkĩrĩkĩrĩria topic ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo, tũra wĩ mwĩhokeku. Topic tũkoretwo ĩ topic ya kwĩhokeka, ũrĩa Ngai arĩte ciana ciake cikare irĩ njĩhokeku maũndũ-inĩ ma mĩtũrĩre, makĩgiana na maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ, marĩa ika kana marĩa ingĩ, me mathĩna-inĩ kana me maũndũ-inĩ mega. Ngai nĩarera ciana ciake itũrie wĩhokeku, a call to faithfulness. Ngai nĩaratwĩra tũrũgame nĩ ũndũ wake, tũtikarũgame nĩgetha twendwo nĩ andũ, nĩgetha tũkenerwo nĩ andũ, no tũrũgame nĩgetha tũteithie Ngai ũrĩa watwĩtire, tondũ ũrĩa watwĩtire nĩ mwĩhokeku na maũndũ marĩa atwĩrĩire nĩakamahingia. Ndũkaneyone ta we wika, akoragwo arĩ hamwe nawe ũkĩgiana thĩinĩ wa mbara cia mũtũrĩre. Ngai arakwĩra ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo ũrĩ wika, akoragwo akũnyitĩte guoko na maũndũ-inĩ marĩa mothe ũhĩtũkagĩra gũtoria wĩ mũtoria na makĩria ya mũtoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie topic ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, ũhotani maitho-inĩ ma Ngai ti maumĩrĩra ma maũndũ marĩa tũreka, no nĩ kwĩhokeka na gwathĩka. Rĩrĩa tweka maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩte, the end result kana maumĩrĩro marĩa mekumana na ũndũ ũcio tweka matikoragwo me important ta gwathĩka gwitũ. Nĩ Samueli werire Saũlũ akĩmwĩra atĩ kũrĩ Ngai gwathĩka nĩ kũrĩ bata gũkĩra magongona. Ngai endaga twathĩkĩre mũgambo wake, to nginya tu understand ũrĩa aratwĩra twathĩke. Maumĩrĩro ma gwathĩka gwitũ rĩ, macio nĩ make. Ririkana ithuĩ tũrĩ ahandi mbegũ, na twahanda mbegũ, ũrĩa ũdeterminaga harvest kana magetha etagwo Ngai, na nĩkĩo maandĩko severally mamwĩtĩte Ngai wa magetha. Wĩra witũ nĩ kũhanda, wĩra witũ nĩ gwĩka ũrĩa Ngai atwĩra twĩke, wĩra witũ nĩ kwĩhokeka. Maumĩrĩro ma maũndũ marĩa tweka mau makarogwo marĩ ma Ngai. Na ndĩraria ũguo tondũ nĩndĩramenya nĩ kũrĩ andũ mekaga maũndũ magatũra maiguaga me guilty nĩ ũndũ wa ũndũ mwekire no maumĩrĩro matiarĩ mega, ũgatũra ũhunjagĩria ũhoyagĩra andũ, no unfortunately andũ acio makauma muoyo ũyũ matoĩ Ngai, ũgatũra uiguaga wĩ guilty. Ũka invest a lot of time and resources thĩinĩ wa relationship fulani, wĩna ngoro njega na wendi mwega, no unfortunately relationship ĩkabĩrwo, ũkona ta wabĩrwo. Reke ngwĩre maũndũ mamwe tũrĩkaga nĩ marĩbĩraga, no ũguo ti kuga atĩ nĩ twabĩrwo, aca, nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ twathĩkĩire mũgambo wa Ngai ũrĩa watwarĩirie. No ũhotani maitho-inĩ ma Ngai, success in the eyes of God, nĩ gwathĩka kũrĩa twathĩkaga na gũtuĩka ehokeku. Nĩndagweta mũndũ wetagwo Samueli. Anyway, Samueli nĩ arĩ na project, arĩ mũnabii ũmwe warĩ mũnene mũno thĩinĩ wa Isiraeli, na nĩ arĩ na project yake yetagwo mũthamaki wetagwo King Saul. Nĩwe wamũitĩrĩirie maguta kuma rĩrĩa muonire kĩmwana kĩnini, na reke ngwĩre agĩka ũrĩa wothe angĩahotire gwĩka nĩgetha Saul atuĩke successful. But do you know ona ageria atĩa Saũlũ nĩ abĩrire ta mũthamaki wa Isiraeli? Ona hĩndĩ ĩmwe nĩ Ngai wamũrire ũgũtũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ, na nĩ ndĩmũregete, nĩ ndĩramenya nĩ ũgeretie, nĩ ũmwarĩirie, nĩ ndĩramenya nĩ ũgeretie kũmũcoach, nĩ ũgeretie kũmenta, na nĩ abĩrwo. Na kũbĩrwo gwa Saũlũ ti kuga atĩ we nĩ wabĩrwo Samueli. Na message ĩyo nĩ important kũrĩ ithuĩ arĩa hihi tũgeretie our level best thĩinĩ wa maũndũ ngũrani ma mĩtũrĩre, ũkageria kwarĩria hihi ciana ciaku, ũkageria kwarĩria relatives, mũndũ wendete ũkageria kwaria nake, ngoro yaku nĩ ĩramũcahĩra, ũkageria ũrĩa wothe ũngĩka ũmwarĩrie no maumĩrĩrie, na unfortunately no ũgeretie atĩa akabĩrwo. Ngai nĩ arakũria atĩ ũgũtũra ũrĩragĩra ũndũ ũcio nginya rĩ, we nĩ wekire ũrĩa ndagwathire wĩke, maumĩrĩro ndigĩra. Noguo nĩguo Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mũthamaki wetagwo Ezekieli, agĩtwo nĩ Ngai, erirwo nĩ Ngai, nĩndagwĩta Ezekieli na ndĩragwĩta nĩgetha ngũtũme kũrĩ andũ aya a Isiraeli. Ezekieli mũnabii wa Ngai marĩ ithamĩrio, na Ngai akĩmwĩra ndĩragwĩta kũrĩ andũ aya, no na itanagũtũma rĩ, reke ngwĩre mission yaku no ĩkabĩrwo. Andũ aya matigakũigua. Ngĩthoma Ezekieli 2 mũraini wa 7, Ngai arera Ezekieli atĩrĩrĩ, no nginya ũmarĩrie ciugo ciakwa, kana nĩ megũthikĩrĩria kana matigũthikĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ aremi. Ũguo nĩguo Ezekieli arerwo nĩ Ngai, no nginya warie ciugo ciakwa, kana nĩ mekũigua kana matikũigua. Responsibility yaku rĩ, kana wĩra waku rĩ, ti maigue, ti mathĩke, ti magarũrũke, aca.
responsibility yaku nĩ kũmera. He mũndũ wanjĩrire atĩ responsibility itũhana ta ahunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai kinya gĩkinye matũ-inĩ ma andũ. Rĩu kuma matũ-inĩ kinya ngoro, ũcio ũkoragwo wĩ wĩra wa Roho Mũtheru. Our responsibility nĩ kũmarĩria maigue. Noguo nĩguo Ngai erire Ezekieli. Na reke ngwĩre my brother na my sister, gwathĩka gwaku na gũtuĩka mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre, ĩyo nĩyo determinant ya kana nĩ warĩ successful kana ndwarĩ successful. Ti resort atĩ nĩ wahunjirie andũ igana makĩhonoka, that has nothing to do with you. Nĩ wahunjirie na gũtirĩ mũndũ wahonokire, that has nothing to do with you. Nĩ wamarĩirie na gũtirĩ mũndũ wakũiguire, that has nothing to do with you. Your responsibility nĩ kũhunjia. Tũrĩ ahuria mbeũ, magetha nĩ marĩ na mwene, magetha nĩ ma Ngai. Responsibility nĩ gwĩka ũrĩa Ngai atwĩra twĩke. Ngai atwĩra tũrathimane, rathimana. What will happen warathimana, it has nothing to do with you. Ngai atwĩra heana, kana nĩ gũcoka na nĩcokaga, it has nothing to do with you. Ũcio ũkoragwo wĩra wa Ngai. Ngai atwĩrĩte tũtwathĩkĩre mũgambo wake, tũtuĩke ehokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maũndũ marĩa mekumana na gwathĩka gwitũ kana kwĩhokeka gwitũ, ũcio ti biacara itũ, ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Ndĩrenda gũkũmĩria ndũkanaigue ta wabĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ he ũndũ wageririe na ndwa succeedire. He ũndũ wageririe mũno ũkĩgeria na mũndũ matiathire ũrĩa wendaga. Angĩkorwo nĩ wekire ũrĩa woĩ nĩguo wendi wa Ngai, nĩ wathĩkĩire mũgambo wa Ngai, nĩ watuĩkire mwĩhokeku thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wekire, tigana na resort ciena mwene. Nĩ anabii aigana matũmirwo nĩ Ngai marĩa makahunjia na makiũragwo. Jeremia erirwo ndiragũtũma kũrĩ andũ aya nĩgetha makũigue, ũkamaria na matigakũigua, no ndĩramatũma nĩgetha hĩndĩ ĩmwe makamenya nĩ kwarĩ na mũnabii gatagatĩ-inĩ kao. Ũguo Ngai ndaragũtũma nĩgetha ũmacenjie. Responsibility yaku ti gũcenjia mũndũ, responsibility yaku ti gũtua mũndũ mwega. Ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Responsibility yaku nĩ gũtuĩka mwĩhokeku na gwathĩka. Na Ngai nĩ aratwĩra twĩke maũndũ marĩa mũgocithia, tũtuĩke ehokeku na tũmũtigĩrĩre maumĩrĩra ma maũndũ marĩa mareka. Tondũ success maitho-inĩ ma Ngai ti maumĩrĩra ma maũndũ marĩa mareka, no nĩ gwathĩka na gũtuĩka ehokeku na gũthikĩrĩria mũgambo wake. Ndĩna mana ndĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ akwarĩirie rĩrĩa tũkoretwo tũkĩhandwo topic ĩno ya kwĩhokeka. Ngai arogũteithia ũtuĩke mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, in private, in public, maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga. Ngai agũteithie wĩhokeke na ũmenye gwathĩka nĩ kwega gũkĩra magongona. Athĩkĩra Ngai, tuĩka mwĩhokeku. The end results, tigĩra Ngai, tũra mũtũrĩre waku ũrĩa Ngai akwĩrĩte ũtũre. Whatever happens after that, ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Our responsibility tũhana ta ciana cia Ngai nĩ kũmwathĩkĩra na gũtuĩka ehokeku. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũmĩrĩria na watũririkania atĩ ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndumanaga na maumĩrĩra ma maũndũ marĩa tũreka, maumanaga na gwathĩkĩra mũgambo waku na gũtuĩka ehokeku. Nĩ werire Ezekieli atĩ nĩ ekũhunjĩria ciana cia Isiraeli no matikũmũigua, no gwathĩka gwake nĩkuo kwarĩ wĩhokeku wake. Wamwĩrire tu athiĩ amarĩrie na hĩndĩ ĩmwe nĩ makaiga nĩ kwarĩ na mũnabii gatagatĩ-inĩ kao. Ũkĩra Samueli ona angĩkorwo nĩ atĩngĩte taimu ndaihu mũno na Saũlũ akĩgeria kũmũharĩrĩria na nĩgetha atuĩke mũndũ mwega, kũbĩrwo gwa Saũlũ gũtiarĩ kũbĩrwo gwake. We nĩ ekire ũrĩa wamwĩrĩte eke. Na nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister, hihi manageria maũndũ ngũrani na makaga gũsucceed na makona ta mabĩirire tondũ maũndũ macio matiaciacidire Mwathani. Tũteithie kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtuĩka ehokeku na gwathĩkĩra mũgambo waku, ũcio nĩguo ũhotani ũrĩa mũnene mũno tũngĩgĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ ũtwarĩirie, nĩ ũtũrathimĩte na nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũtugi na mega marĩa ũtũtugĩte namo. Gĩkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, gwata wikendi-ĩno yothe, tuone ũhotani waku na tha ciaku igĩtũrũmĩrĩra, namo maũndũ marĩa tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa message cianyu. Catholic blessed my sister wĩ kĩrathimo, na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Asante sana Patrick Iburu my brother. Thank you muno. Good morning. Ngai akũrathime na gwĩke wega brother. Anduta nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister. Ngai akũrathime na thank you nĩ ũndũ wa message yaku, na thank you nĩ ũndũ wa support yaku. Support yaku mũthenya wa ira. Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩ kĩrathimo, na Ngai tondũ no tũremwo nĩ gũkũrĩha nĩ ũndũ wa wega waku rĩ, Ngai arokũrĩha nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa wĩkaga magũteithia ũtungata wake. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũrĩ andũ a magegania, andũ nyendete.
Ngai amũrathime na thiĩ na mbere kũmũtuga na tũtũrie wĩhokeku. Next week twambĩrĩrie topic njerũ tũrorete Christmas na twĩna Ngai nĩ gũthiĩ na mbere gũtũrathima. Mũtindie thayũ, mwĩkĩrathimo. Asanteni sana, thengiũ mũno.